Thae. Kiprono thikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kelly wa graphics. Na mũirĩtu ũrĩa witũ. Na Roda. Na Roda. Roda, thikĩrĩria. Roda, Roda. Inyuothe hamwe na eroreri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri, arĩa mwĩ diaspora. O George, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. George Wainaina na mũtumia waku Josephine mwĩ Atlanta, Georgia. Charles Wang'ondu wĩ US, Atlanta. Megi Thithi wĩ kũrĩa United Kingdom. Mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Northampton wĩ UK. Shiro wĩ Kampala, Uganda. Ngamate wĩ Durban. Ngamate tũronire Durban. Wĩ Durban, South Africa. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthingu. Thĩinĩ wa thĩ. Kĩu nĩ Nĩ kĩrĩkanĩro. Aroma 3. Kamũhari ga 10. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgoocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega, andũ nĩo macenjagia. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthingu. Ĩĩ, thĩinĩ wa thĩ. That's a very, very powerful statement. Yeah. Gũtirĩ Na kĩu nĩ kiugo mũndũ- kĩa Ngai, ti ithuĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke wake wa gĩthĩnji. Ũmũthĩ ndĩramenyithio nĩ producer atĩ tũgũkorwo na andũ a kwendia mĩgũnda, kambuni nene ĩtagwo Dhahabu Lands Limited. Nĩguo. Peter Kamau nĩ egũka mũciĩ Peter ũyũ. Kamau, na muona huyo kijana. Nĩgetha atwĩre kũrĩa gũtigarĩire indo, ũndũ ũmwe na iheo makoretwo makĩheana magĩthiĩ ona mbere na gũkũngũĩra wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kambuni ya Dhahabu Lands Limited. Ĩnawe. Ũmũthĩ ndĩna mũtongoria wa kanitha wa AIPCK. AIPCK nĩ kanitha wa independent ũkoragwo ũgayanĩtio maita merĩ, kwĩ AIPCA na AIPCK. Mũtongoria wa twĩ nake wĩtagwo Archbishop Gatimu. Nĩ tũkorwo nake tũkĩrora thayũ bũrũri-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Koguo andũ arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCK. Nĩguo. Ĩĩ, nĩwe tũgũkorwo nake, mũndũ ũgwĩtwo Archbishop David Gatimu, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa tũkĩrora ũhoro wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Good. Yes. Rũcinĩ rwega mwĩroreri, geithĩka harĩa hothe ũrĩ, tũkũhutĩria na njĩra nguhĩ ũrĩa magathĩti maroiga. Ira nĩ tũrarĩ na mũkũrinũ hwaĩ-inĩ, na aranjĩraga na arĩ korwo nĩ mũramuraga ngathĩti cia weekend. Ndamwĩra rĩu rĩ, cia weekend tũngĩmuramura rĩ, nĩ gũkiuga tũgĩkoragwo gũkũ hĩndĩ ciothe. Atĩ tondũ irarĩ na cama. Ngathĩti cia weekend. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrahanĩkire kũrĩa Embu. Atĩ irarĩ na mũrĩo. Twarĩkia weekend, twarĩkia mwaka ũyũ rĩ, tũgĩcoka January no twĩre Mercy atĩrĩrĩ, agatwethagĩra ngathĩti ya Sunday tũkamĩhutia ndagĩka 2, Monday rũcinĩ. Aca, mũthenya wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Ndeto cia ira tũtingĩrehe Nĩ kwenda ũmũthĩ. matoĩ kĩrĩa kĩrarĩ ho. Rĩu ũcio nĩ arigwo. Tigana na mũrĩo ũrigĩtwo. Haya, good morning mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ, njĩra ĩrĩa yothe ũratũramũkĩra nayo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Reke twambe tũkwĩre ũrĩa ngathĩti kana marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ, ũritũ ngathĩti-inĩ cierĩ, ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ya Nation ĩyo warigia nayo wa Gĩthĩnji rĩ, yatũrehera mbica ya ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta, ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Yacoka yandĩka atĩa ndeto cia Matiang'i? Matiang'i taps Botswana poll experts. Kuga atĩa? Twerwo atĩrĩrĩ nĩ ngathĩti ĩno kũringana na rũgano rũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩenda gũkarũgama gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027, macindane na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na arathire he president ũramakirie andũ aingĩ mũno kũhotana gĩthurano gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Botswana ũgwĩtwo Duma Boko. Aramakirie andũ tondũ wa rĩrĩ, wa kũhota kĩama kĩrĩa gĩathanĩte bũrũri wa Botswana mĩaka mĩrongo ĩtano na ĩnana. Forty Kĩama years. kĩrĩa kũu nĩ ta KANU gũkũ. Nĩ ta ũrĩa nũ weheririe KANU? Nĩ Raila mena Kibaki. Ĩĩ, ta ũrĩa Kibaki meheririe KANU. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũramakirie andũ bũrũri ũcio mũno. Matireciragia atĩ president ũcio no aikio nja. Na arathire tamu ĩmwe. Rĩu gũkanjia kwĩrwo atĩ ona ũyũ witũ rĩ, aya gũtuĩka hihi wa tamu ĩmwe. Rĩu Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa atĩ maraharĩrio gũkarũgama gĩtĩ gĩa president. Nũ ũramũharĩria? Haya, kĩũria nĩ rĩrĩ, ithuĩ gũtiragwo na gĩthweri bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Nĩguo Ithuĩ Gĩkũyũ augire. ithuĩ ti kũhota arahotire gũcaria kũrĩa na arathiĩ aracaria mũndũ ũretwo rĩrĩ. Arathire araria na mũndũ ũretwo Annex Israeli Mossad. Kama nĩ ũĩ Mossad mũno. Nĩ njũĩ Mossad, ingĩkũria maũndũ ma Mossad no ũhe. Nĩ mangenagia mũno, nĩ andũ nyendete mũno. Mossad nĩ andũ mateithagia na ũgacerũ kũgitĩra bũrũri wa Israeli. Rĩu ngwĩciria mũndũ akĩrĩkia wĩra kuo, no ũkĩrute wĩra ũngĩ. Rĩu nĩ mũtaaramu. Nĩ arĩ kambuni ya Maũndũ ma ũtaaramu hihi wa ũteti, wa ũtongoria na maũndũ ta macio. Rĩu kũratuĩka nĩ arateithĩrĩria mũno president ũrathurio kũrĩa bũrũri wa Botswana, na kambuni ĩyo ya mũndũ ũcio rĩ, noyo Matiang'i ahete kĩbarũa, na tiarĩ nĩ maiguithanĩria kũmanengera karitaina fee ga 32 million. Haiya. Na nĩ ambĩte kũmanengera mirioni 8. Tũrĩ hamwe? Nĩ mambĩte kũrĩa 8 mateithĩrĩrie Matiang'i kũmũharĩria na kũmwĩra ground na kũmũtara nĩ tondũ wa ithurano cia 2027. Matiang'i nĩ aingĩrio rĩu thĩiniĩ wa ũteti wa gĩthurano. 2027. 2027 hau kĩanda Njoroge rĩ. Akenya aingĩ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa gĩterenge-inĩ gĩa ũkĩa ũkĩa ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, harĩ andũ atano ndĩrenda woe andũ atano haha tũraigana haha? Harĩ tũrĩ andũ atano thaa ici, tũrĩ atatũ gũkũ. Nĩgetha mũndũ ahote kũ-understand nĩ atĩa harerwo. Coka wongerere mwĩroreri ũmwe wĩtagwo Mr Jagon. Na wongerere Kĩbico, Dr Paul Nĩ Kĩbico. ũguo nĩ makinya Twahinga andũ atano. atano. Tũrĩ ũguo atano rĩ, na arĩa twĩ gũkũ mwĩroreri nĩ Kamau, Njoroge na Jimmy. Jimmy wa Gĩkunju. Rĩu nĩ twekĩra Jagon na twekĩra Kĩbico. Harĩ andũ acio atano ũrenda kũmera atĩa? Kũrerwo atĩrĩrĩ, one in three is unable to meet their minimum food requirement. One in three. Haya, ũkũnjĩrĩte njoya atano. Hena atano, nĩngũkũhe atano. Koguo ũguo tũrĩ atatũ haha rĩ, ũmwe witũ ndekũrĩa. Ĩĩ, ũmwe witũ nĩ ekũrarĩra. Haya, ehe. Haya, tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, the it shows that atiga rĩu acio atano, atatũ acio matingĩhota gĩa kũrĩa, matingĩhota kwĩgomania gĩa kũrĩa hwainĩ. Haya, gwacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, harĩ andũ mirioni 20 na nĩo ta 5 harĩ 100 rĩ, matingĩhota kuona to irio nginya ha gũkoma, na acio angĩ at 3.6 million harĩ andũ 55 million nĩ andũ igana. Ĩĩ, nĩ kĩrĩndĩ kĩnene we. Nĩ mũndũ ũmwe harĩ atano. Mũndũ ũmwe harĩ acio atano rĩ aikaraga in abject poverty. Rĩu na njĩra nguhĩ, andũ arĩa mena thĩna ũtahana ĩ thĩna mũrũrũ kwĩ ngaita thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ mirioni 20. Koguo wacemania na andũ atatũ hwainĩ, ũkamenya. Ona kana Nairobi wacemania nao, ũkamenya mũndũ ũmwe ndangĩhota, ndahota kwĩgomania nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Aya, tũthiĩ The Standard nĩ ũndũ wa mathaa. Ngathĩti ya The Standard, Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa wathurĩtwo nĩ mũingĩ, ira nĩ arathomire kanitha kũrĩa Kerarapon. Kerarapon ndiri kwĩra kwa mũtumia ũretwo Mrs Kariuki. Na aroria- Kerarapon Ngong'u. Na aroria tu kĩũria kĩmwe, tondũ nĩ ndahagũrirwo Njoroge rĩ, tondũ nĩ ndahagũrirwo Jimmy rĩ, tondũ nĩ ndahagũrirwo Kamau wa Kang'ethe rĩ, maica nĩ magĩrĩte gũkĩra ũrĩa marĩ? Ĩtũtiona andũ no gũthĩna marathĩna. Aroiga atĩrĩrĩ, kwanja ona ndĩmũquote, angĩkorwo nĩ ndagiragia maũndũ maya mekĩke rĩ, angĩkorwo nĩ ndatũmaga kũgĩe thĩna rĩ, rĩu nda nĩ ngĩeherete rĩ, thĩna ũrarega gũthira nĩkĩ? Igua, "Why don't you review it downwards now that I have left office?" Yeah, rĩu tondũ nĩ ndaumire wabici ĩyo rĩ, na nĩ ndarehaga thĩna rĩ, thĩna wagĩte gũthira nĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Kĩũria Kama ũngiuga kĩega. atĩ ndainũka haha nĩ ũkũhota kũmuramura wega rĩ, ndehera ũcoke ũremwo nĩ kũmuramura wega rĩ. Ithuĩ ti kuga ndĩ Ti nĩ kĩgwatio wacarĩtie. Na ndĩ kĩ mũcaria wa kĩgwatio etagwo atĩa? Mũcaria kĩgwatio etagwo rĩrĩ, tũmwĩtaga scapegoat. Ya kana kĩmiri Njoroge mwe oh, nĩ tũkuĩte ũrĩa mwĩnake. Aya, sawa, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, niĩ ndigwĩcokereria. Niĩ rĩ, njetĩkĩrie nyambe thome mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ndamarĩkia rĩ, ũcoke ũke Nĩguo. twarahũre andũ maigana ũna, coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Tũmuramure ngathĩti nginya cia seneta Karen Nyamu atĩ nĩ aratahwo. Ũ? Mũrata waku. Ĩhĩ, ti mũrata wakwa, ndigũkĩga nĩ mũrata wakwa ĩ, no atĩrĩrĩ, haiya, tahe icio. Karen Nyamu ũyũ seneta rĩ. Ũyũ wa Nairobi. Ĩĩ, na mathirĩ nĩ agũtahwo. Mathirĩ make? Eh? Mathirĩ make? Rent. Haiya. Rent, atĩ ndarahota kũrĩha rent. Mũcene kana ũhoro wa ma? Ciĩ ngathĩti-inĩ main. Ao, Ciĩ ago cigathĩti-inĩ. mainstream. Ago cigathĩti-inĩ nĩ sawa. Ngũmakĩte ngũmakĩte itigakorwo nĩ iria cia kũheanwo kũrĩa nĩ Kasongo. Nĩ Kasongo. Ici ti cia Kasongo. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ orĩtie mũingĩ ũmũkirĩrĩrie na ũmũhe kahinda ahote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire, akiuga atĩ nĩ eharĩrĩirie gũcihingia. Akĩaria kanitha-inĩ wa Catholic wa Soweto Kayole, President ũrĩa ũraimagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ augĩte atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ mũbango wa SHA ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũtungata wa insurance ya thibitarĩ ya SHIF nĩ wakinyanĩrio hatarĩ mageca. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kanitha wa athure Joakim na Ann wa Catholic wa Soweto Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo ũnyitĩte ũgeni President William Ruto na atongoria angĩ a thirikari mitha-inĩ ya kiumia. President ũrĩa wĩrĩgĩte gũũkĩrĩrwo nĩ athikabu a kanitha ũyũ wa Catholic rĩu akĩũria bũrũri ũmũkirĩrĩrie na nĩ egũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire. Watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi, na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika, and I am determined to change this country. Tutaendelea kukimbiza wewe, hujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa, na wewe fanya bidii zaidi mpaka yale mambo uliambia Wakenya yatimie. Hatunusi harufu mzuri katika taifa letu inaanza kuja. There is an aroma of good work happening. Your Excellency, we need to give you time. You've only been president for 2 years. 2 years. If you look at other governments, they took time. Serikali ya Kibaki tuna President akiuga insurance ya SHIF rungu rwa SHA ĩrĩa ĩratanga mũingĩ ũgĩetha ũtungata wa ũrigiti nĩ kũrũngwo kũrĩa kũrĩ na mageca. We will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali tume mobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week. Chief inafanya kazi. Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako. Please register. Such a program takes time ndio ishike. Si ndio hiyo? Haijengwi na siku moja. President orĩngĩ akĩĩrĩra bũrũri atĩ irathi cia grade 9 nĩ cigũkorwo irĩkĩte mbere ya mwambĩrĩro wa mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Thirikari yugĩte nĩ ĩharĩirie gũthikĩrĩria rĩrĩa yarũngwo na kũrutwo mahĩtia nĩguo kũhotithia kũnyorokia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha hĩndĩ ya kũrugũria mwako mwerũ wa kanitha wa AIPCA gũkũ nĩ mwena wa Karimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo, ũguo no nginyagia ĩthikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũmĩhete wĩra, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Boni Wathuku aratarĩria kuma mwena ũcio wa Kirinyaga. Thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩtĩkĩra kũrũngwo icũrĩ nĩ honge ciothe kwanjia makanitha oro hamwe na honge itarĩ cia gĩthirikari na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa waki wa headquarter ya kanitha wa AIPCA mwena wa Karimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na nĩguo mahote gũthondeka kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩogoma. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utenda kazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi. Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Older people, younger people, men, women, everybody, they have a right to give us views on how we can improve our governance and make our country work better for the sake of the people of Kenya. Augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria tũrĩa nĩme makorwo makĩrĩa indo cia mũingĩ na njĩra ya ũici, akiuga atĩ arĩa othe magũkuruhania na ndeto ĩno nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Us to be modest, To have a small, lean, effective government and to respect public property so that people who steal public property find their way to places where criminals belong. Hatutajenga nchi kama tunaendelea kuibaiba mali ya umma. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti matinagĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ makiuga atĩ ũyũ nĩguo mũtaratara mwerũ. Profesa ukituongoza na rais akituongoza, let us depoliticize our society and our country. Tuache kukaa siasa 24/7. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ akũmithĩtie atongoria a thirikari arĩa marorota kanitha nĩ kũmera ũma atĩ thirikari nĩ ĩtiganĩirie mũingĩ na President akariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria eranĩire agĩetha gĩtĩ. Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ kanitha-inĩ wa PCEA wa Kirarapon erĩte ateti acio matungate mũingĩ na mathikĩrĩrie motaro ma kanitha handũ ha kwĩhũra gĩthũri akiuga atĩ mũbango wa SHA ndũraruta wĩra. Nduta wa Mbuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya wa Kiumia, Gachagua anyitanĩire na etĩkia kanitha wa PCEA Kirarapon Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata, akiuga na kĩeha nĩ kuona atongoria amwe makĩingĩrĩra kanitha nĩ kwaria ma, na akauga harĩ bata kanitha ũrekwo warie ũtegũthorio kuona nĩguo ũĩ maũndũ marĩa mũingĩ ũragerera o hamwe na mabata maguo. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Kanisa ilisema ya kwamba hii serikali ni God ordained. Wao walinyamaza, lakini sasa hivi wanapiga kelele maanake hawataki kukosolewa. Serikali iache kuona kama kanisa inaingilia siasa. Kanisa ni sauti ya Mungu, kanisa ni sauti ya Wakenya. Hii serikali ilikuwa iliundwa kwa msingi wa kanisa. Na tungetaka tu itege masikio, ikisikia kanisa ikisema jambo, sikiza kabla kukosoa. Gachagua ũrĩa ũmagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru, rĩu arenda ahunjia magitĩrwo mbũkĩrĩra cia ateti, akĩũria macibũ matikahũthĩrwo gũthoga kanitha matũũra-inĩ. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya Samuel. Atongoria arĩa mauma na Gachagua maugĩte nĩ ũhoro wa ma ũrĩa makanitha marauga atĩ mũingĩ ndũrarigitwo rungu rwa mũbango wa SHA na no kũherithĩka ũraherithĩka wathiĩ gwetha motungata, makiuga SHA ndĩraruta wĩra. Nasikia uchungu sana nikiwa mama ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya. Na hatujui mahali pesa ya NHIF ambaye ilikuwa imelipwa na wananchi na watu wa Kenya mahali ilienda. Gachagua na atongoria arĩa mekũmumagarĩtie nĩmonekete magĩthiĩ na mbere na kũhũra thirikari thikĩra marauga nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ, rĩu makĩenda ĩtĩkĩre kũigua makaya mao nĩ marutĩre wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Na nega muno Nduta wa Mbuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa Kajiado. Ngwenda twambe tukirie oro hanini tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ũrĩa mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na nĩ kũrarĩ na kĩririkano kĩa andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ kana mĩtino-inĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Icio tũgũcokeria nacio, reke twambe tukirie oro hanini. Kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na view sasa. Hii mchezo ni ya ukweli. Kũndũ kwĩ mathĩna rĩ nĩkuo gũkoragwo na umithio. We nĩwe ũhetwo hakiri nĩ Ngai ũhote gũcũcũ mathĩna marĩkũ. Wona twekĩra ũhoro ũcio wa cora, icio nĩ mbeca tũkũhota kũhonokia, na wona twahonokia nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere, nĩ mũrĩmi tũkũhota kũrĩha wega iria. Mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe nĩ ekũhota kuongerera iria rĩake, tondũ korwo arahũthagĩra thitima nĩgetha akame, thogora ũcio wa thitima nĩ ũgũcoka thĩ. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness, your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Igongona rĩa kĩbũrũri rĩa kũririkana arĩa makuĩrĩire kana makuĩrĩire kana makagĩra nguraro mĩtino-inĩ ya barabara nĩ rĩratabanĩirio ndaraca-inĩ ya Nithi mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gũcũngĩrĩria maithori. Igongona rĩrĩ rĩatabanĩtio rĩrĩ namba ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ yongererekete na makĩria ma 1000, namba ya arĩa magurarĩte na arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩyo onayo ĩkĩongerereka. Njenga wa Wambui-inĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũratarĩria ici makĩria. Nĩ ibandĩko iria ikoragwo igathĩkĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara mbere ya ũkinyĩte ndaraca-inĩ ya Nithi kaunti ya Tharaka Nithi igeria-inĩ rĩa kwĩra matereba mehũge ũgwati ũrĩa ũkoragwo ndaraca-inĩ ĩno. Icera ritũ ho tũgĩkora mĩgĩko ya rangi wa ngoikoni ĩta njĩra ya kũgayũkania ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mũikũrũko wĩihũire ũgwati. No thengia wa ũgwati ũyũ, matereba no macukagĩrwo gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Ica ikuhĩ arĩ mweri wa 9 kũrĩa andũ 12 makuire. Mũtongoria wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi makĩũria rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rũtige kũheana ciĩranĩro ingĩ igũrũ rĩa gwĩkururia kwa waki wa ndaraca ĩyo werũ, no rũhonge rũu rũrauga mũtaratara wa waki wa ndaraca ĩyo werũ nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. And I can tell you, ni story tunapatiwa. Kama sio story, huyu engineer kutoka wa Kenya angekuja tuambie this is the design. It will cost the Republic of Kenya this amount of money, and it will be done at this particular time. I can tell you action is being taken. Its realignment design has been conducted. It is not just realignment, but separation of traffic where we'll have dualing at that point. Lazima Kenya Department, Kenya National Highway Authority na Ministry of Roads waweke budget ndio hii barabara ianze kuundwa. No mĩahũ ĩno ĩrĩ ĩkĩgucanĩria gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo ya Nithi, arĩa monete mĩtino ndaraca-inĩ ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra. 1998 Januari tarehe 7 ndio tulipata ajali hapa kwa hii daraja ya Nithi. Watu 56 wakaangamia. Actually tukipita hapa kila mtu, if we are traveling with my family, with my parents, huwa tunanyamaza because it reminds us of some pain. Ahũthĩri a barabara nĩ mahinyĩrĩirio gũthingatithia ũmenyereri kuona ngero cia ikuũ na wonje barabara-inĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, riboti ikĩonania atĩ kuma Januari nginyagia rĩu namba ya arĩa makuĩte yongererekete na andũ 400 kuma andũ 3726 mwaka mũhĩtũku nginyagia andũ 4047 mwaka ũyũ. Namba ya mĩtino ĩkĩongerereka na 1000 kuma mĩtino 19,262 nginyagia mĩtino 20,369. Arĩa magĩte na nguraro makĩongerereka kuma andũ 9,059 nginyagia andũ 10,124. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na ciugo icio cia mũirĩtu ũcio na bamĩrĩ ĩyo makĩhĩtũka hau makaigua kaũndũ makahahũka. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wahutia. No riboti yaku ituĩke nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke rĩu gaka nĩ kahinda ga kwarahũra andũ maigana ũna, na ngwambĩrĩra na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Weston Geithĩka, Joe Mũndia Geithĩka, Moci wa Karanja Geithĩka mũno. Mũndũ ũranjĩra haha etagwo Kenyaite Mrs Maringa geithika Harrison Maina geithire jeshi yothe ya T Falls Foundation geithika inyuothe mire no mani uranjira ira murathomire kuria kanitha wa Ndunduri kuria kanitha wa Full Gospel na ni na graduation ya Yohan kogwitwo Pastor Daniel Gacero no kanjira andu a Ndunduri ni maratumire ngeithi guku kwa Inooro maiga ni mendete Inooro Ndunduri ciothe gwa Kiongo Ndunduri ya kwa Rodi Ndunduri yothe salimikendi sana sana sana. Mundu gwitwo Ngigĩ wa Kenyaite geithika Charles wa Sabasaba geithika mundu gwitwo Kameri wa St Mary's kana MCA wa kuria Konyo naye geithika Joel Mucembe we guku Kenya hindi tukugwetaga andu akiria we ndukwagire kwaria tukugwetaga andu aria makoragwo nja wa bũrũri no ũranjĩra wĩ Texas kuria Kahawa West angorwo kuri kundu gwĩtagwo Texas Kahawa West geithika hau mundu gwitwo Mucembe Macharia geithika na ũngeithirie mundu gwitwo Mathenge wa Kabiru na mundu gwitwo mundu gwitwo mundu ugwitwo Naftali Karimi geithika muno ranjira ngugeithirie Dave ukanjira uratwira kuru gwitagwo Thika Kiganjo Estate bari yake mitimwe kuria bari yake mitimwe kuria Kahiga geithika yo na nyinu mwageithio na Sabida ni kuria Thika na geithika na ngagutuma Bidan uthie nginya kuria kundu gwitagwo Thika ungeithirie mundu gwitwo Honorable Ken Tams. Reke thi haria YouTube page itu ya Inooro TV page itu ya Inooro TV thaa ici ina andu aingi muno maratwirorera na nguhutia andu maigana ona nigetha no magakigua marugamirirwo. Javia Chicha geithika muno wi haria Kenyatta Market stall geithika muno Mũrutwo Boniface Kamau wi Bahrain Joyfrey Githinji good morning wi kundu gwitagwo Jubail South Saudi Arabia geithika mundu gwitwo Ruthi wa Cera mundu gwitwo Isaac Mwai wi kundu gwitagwo Doha Qatar na raiga ni uratumiss ukai ango ni mugwata guka hindi ya thiuku Dave geithika muno uraiga David Irungo Kamau geithika muno wi kundu gwitagwo Pretoria South Africa na riu South Africa ugakigeithagia murataguo wi hau Durban Pretoria guthii Durban nigucia ni kuraihu muno ungeithirie mundu gwitwo Ngamate David Irungo Kamau wi Pretoria. Roba wi kundu gwitagwo Doha Qatar Plumber na mundu gwitwo Waterman ni ndona uria raiga Waterman mundu gwitwo Jeffrey Githinji ni wandika nyingi muno Masenya Mbura wa Ndegwa geithika muno na mundu ugwitwo Investor Muhoro gwethekera oro hau Nixon Mbura wa Ndugere geithika wi Kindaruma Philip Kamau Zimmerman na mundu ugwitwo Collins Macharia wi kundu gwitagwo Cambria UK geithika muno mundu ugwitwo Collins Macharia. Reke heane ndumiriri imwe ya macakaya ndumiriri imwe ya macakaya mundu ugwitwo Kamau no njitikiria riri Kamau ndatumirwo ndumiriri no ndenda kuheana pole kwi riri wi family ya mwarimu witagwo riri mwarimu wetagwo Mary wa Njiko kana mwarimu Mary wa Mburu kana wa Fredi kana wa Njeri kwao ni handu hetagwo Gaciĩ ka Njuku kuria Githunguri sub county ni atigitwo ni riri ni mutumia wa mũriũ mutumia wa mũriũ etagwo teacher ND Kathure wa Mary Primary School kuria Githunguri. Pole sana. Na ni mutumia wa sanio yake itagwo wa Munyu wa Mburu nake athomithagia Mathioya Day Secondary School kuria kundu gwitagwo Murang'a County. Tukamera tukera mundu uyu gwitwo Mary mwarimu Mary kana wa Fredi pole sana ni gutigwo ni your daughter in law ni daughter in law yake umatigite ni nyaciarawe kana ni ndimenya na magikuyu ici ciara na nyaciarawe ni cingiaga na ndiendaga ku kaba njuge daughter in law nigetha andu ma understand uyu arari mwarimu kuria Mary Primary njira ĩrĩa aratutigire nayo ndikũgweta na muthuri wake no mwarimu na mamu arĩ mwarimu nikio ikaine mwarimu Mary kwa ni haria nona area ya Kindiga nona haria Mary waitikira haria St Joseph ri hau ũguo poleni sana family ya wa Fred. Nĩ tũrageithio rũcinĩ rwega nĩ mũthuri wetagwo Owen Ndung'u wa Wanjikũ na andĩka message anjĩra Kamau tageithia Njoroge. Owen Ndung'u wa Wanjikũ anjĩra ngũgeithie na ndarĩ na ũru ndageithĩka mũno na ndĩrona tarĩ Owen ũrĩa wa Kikuyu na andũ a Kikuyu good morning. Mheshimiwa Irene Wacuka mama yao chuma ya zamani aria okore igwa miti ni ageithia andu igwa miti niguo na njira ugeithie my brother Njoroge ndageithika muno na njira ni urithire wake o chuma ya zamani tondu Njoroge wa Githinji no aregire gukahitukira matura macio maigwa miti na ari mukimenyane na mheshimiwa nie ndaukinyiria uria nde uria nderwo riboti ni yakinya Mucai wa Kimani geithia karucini na ni araneire kiheo ira hwaini turari nao kuria Thika Shania Groove nyumete kuu utuko na haria othe turari nao Ngogoyo thank you na ndina kiheo giaku kuma kwi Mucai wa Kimani wa kuria Juja na ni kiheo githaka muno gigugukenia Mucai wa Kimani Mucai wa Kimani ndina kiheo giaku ni hari tangia kunera haha tondu ndikwenda kurwa na producer rucini no hena kiheo giaku Mucai Wa Kimani. Ah, good. Mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia nĩ Jeremy Damaris arĩ kũrĩa Birmingham City, United States of America. Thengio mũno Jeremy Damaris na arĩa othe mwĩ US, geithĩkai rũcinĩ. Njĩtĩkĩria Njoroge njokie ngatho cia mwanya na oho ngũgeithie ngeithi ndĩrerirwo ngũrehere nĩ atumia maracerete gwitũ mũciĩ kuma o kũrĩa Moro. Atumia acio nĩ a bata mũno, thengio. Maraumĩte kũndũ gwĩtagwo kwa Jane, makoima kũndũ gwĩtagwo Mũkorombothi, makoima kũndũ gwĩtagwo Ngwatanĩro, na makoima kũndũ gwĩtagwo Mĩkuru. Matũra macio mothe ũgĩthiĩ wauma Warubaga ũgĩthiĩ Moro he handũ hetagwo Randi, wambate na bara ĩyo. Nĩ ndĩrona bara ĩyo rĩu. Rĩu atumia acio nĩ marokĩte mũciĩ na manjĩria ngũgeithia mũno, nĩ mendete Inoro, nĩ meroragĩra Inoro. Koguo ngamacokeria ngatho marĩ othe. Ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa inyuothe nĩ ũndũ wa mathaa, no nĩ tũcoketie ngatho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante andå a kå matå mau mothe magwetwo, mugeithĩke mũno mũno mũno, na nĩ tũmwendete gũkũ kwa Inoro, na mũthenya ũrĩa twahinga mwaka Kamau nĩ ũrĩ ndwara nakuo tũkamageithie. Ona ndeciragia December ĩno, tondũ ndirathiĩ nja wa bũrũri rĩ, thigũkũ ĩno no tũguthũke kũu thikũ 2. Mwaka ũyũ ndigũthiĩ nja. Ndĩrenda kũrĩra thigũkũ gũkũ na no nyende kũrĩanĩra na andũ, andũ matiganĩte, andũ tũterĩgaine. Koguo no tũguthũke na kũu Moro. Andĩrona arĩ kaũndũ Thikũ kega ta rita igĩrĩ. rĩrĩ ona by the way atĩrĩrĩ, tũrĩanĩre na andũ aya matwĩroragĩra, Yes. andũ aya macambĩki maitũ watũ. Angorwo wĩna gathigũkũ handũ tuoka, tũtigũka ithĩrĩ. Tũtigũka tũtigũka tũikĩtie moko mĩhuko, nĩ tũgũka na kanyamũ ona Of ngorwo course. angorwo nĩ ũkũgũra gabũri, tũtingĩremwo nĩ kũgũra gĩa kũrĩanĩria. Aca, tũtingĩgũrĩrwo mbũri Njoroge, nĩ ithuĩ tũkũgũra. Tiguo ndĩrakiuga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgũra. Gwĩ kũmwe ũkora ena gabũri nayo gagũka na tũmatunda. Kana twĩke rĩrĩ, twĩke impromptu, hatirĩ gũbanga na mũndũ, ũkaumĩrĩra mũndũ. Ta rĩu ngiumĩrĩra Mr 50 plus kana Dr Paul Kibisho kana Aca, Masha. Icio nĩ itonga. Ah, icio matikĩ na mbia nyingĩ mũno. Ta rĩu Mr Kihoro 50 plus rĩ, wa mbere ndekũrĩra Christmas Kenya, ũcio arathiĩ Malawi. Malawi. Kĩbicho rĩ, ũcio nĩ Shamal Sheikh. One na tigiti ndararĩra thigũkũ gũkũ. Niĩ ndauga mũndũ ũrĩa ũrarĩra thigũkũ Kenya kũrĩa macinani, kũrĩa ground, tũkaumĩrĩra mũndũ na kanyamũ ũguo. Kanyamũ gathondeke wega, kanyamũ ndũgoke moko matheri. Ĩni, aria na Magunas. By Simon the way, Magunas. Wachira. Magunas atũhega kĩrĩa tũgatwa ũguo. Ũgatwarĩra mũndũ thigũkũ. Ũkaumĩrĩra mũndũ Magunas, kabagi karĩ Magunas. Na nĩ njarie na Olin Sacco. Yeah? Ĩni. Mr Gathige si Olin Sacco. Bas. Yeah, kabagi kwanja tũbagi twega mũno nĩ twathirire, twakuirwo tuothe nĩ atumia. Maithe na ndiga kwa nĩ kwairwo. Tuoirwo tuothe tũbagi tũu nĩ atumia macerete mũciĩ. Katabe tũikĩrie Dr. Githae aratwĩra nĩwe Dr. Githae. Dr. Githae Dr. Githae. Geithĩka mũno Dr. Githae, CPA Dr. Githae, geithĩka mũno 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 mũno. Nĩ tũthiĩ break nĩgetha tũgĩcokereria twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily. Na Daily mũndũ Nation. by the way eharĩrie kũheana thigũkũ. By the way kũheana, niĩ kwĩ mũndũ ndutĩte kũheana ma Kamau. Ĩ kũheana kũrĩa gũtarĩ gwa kũheana nĩgetha ũganwo nĩ mwarimũ Njagoni. Tigo kũheana kũrĩa gwa Kwanĩrĩrwo. Wanĩrĩre. Nĩ kwĩ mũndũ ũnyonetie kũheana nĩ kuga atĩa rĩ. Nĩ Mr Jagon. Mwarimũ Njagoni, geithĩka, good morning. Njoroge ona niĩ tiga nĩ harĩa iteganaga, tiga nĩ harĩa itanagĩra mani ndĩ mũheani. Ambe ohea macĩ thigũkũ. Rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwae Macinarĩ kana Mwae wa Kĩrũkũ, aratwĩrorera me harĩa Nyamakĩma, Nakuru stage, Nyamakĩma, mena mũthuri ũgwĩtwo Kamunya wa Mololine. Marerorera nĩ harĩa meroragĩra, merorera ngathĩti, metereire ngari ĩihũre matware andũ Naikuru. Nĩguo magĩe thabarĩ njega magĩthiĩ Naikuru. Yes. Na mwakinya Naikuru mũngeithanĩrie kũu mũno mũno mũno, andũ acio nĩ aitũ. Nĩ ndĩmeciragia mũno mũno, andũ a Naikuru. Tuingie kwa gazeti. Na tũkũingĩra ngathĩti wa Daily Nation yandĩkagwo nĩ ya Simon Shiuri. Good morning Simon Shiuri. Twaingĩra ho. Na Shiuri mwatũrehera ndeto ingĩ ningĩ atĩ ũrĩa warĩ waziri hĩndĩ ya President Uhuru wa Kenyatta na mũndũ warĩ hinya mũingĩ mũno wetagwo Fred Matiang'i rĩu nĩwe ũrarorwo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 agacindana na President William Ruto. Nĩguo. Na Njoroge kĩrĩa Matiang'i eka rĩ, tiga kũmaka rĩ, Matiang'i hena andũ ahete wĩra. Mũndũ ũmwe warutaga wĩra wa Mossad kũrĩa Israel. Mossad nĩ icerũ, nĩ andũ arĩa magitagĩra bũrũri ũcio nyendete mũno. Mossad nĩ tayo NIS kana nĩ tayo DSC DCI? No anga NIS ya Kenya no igũrũ mũno. Mossad ngwĩciria ithuĩ ona hihi nĩo matũturĩinaga. Ngĩciria ndirĩ sure, no Mossad ĩ igũrũ mũno, Njoroge. Koguo nĩ ũgacera ũrĩa warĩrĩ arĩa tũtanaga, andũ arĩa tũtamenyaga. Ndũngĩmũmenya. Ĩĩ, na nĩ magitagĩra bũrũri wa Israeli mũno mũno makĩria, no nĩ harĩ gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Shin Bet. Shin Bet kĩgitagĩra atongoria a bũrũri ũcio. Anyway, rĩu mũndũ ũcio etagwo Ariben Menashe. Nĩ Menashe arĩ kambuni. Kambuni ĩno yake ĩkoragwo ya kũrĩa Canada. Ĩtagwo Dickens and Madison. Wĩra wayo ũkoragwo wa gwĩka maũndũ megiĩ ũhoro wa gũthuthuria na gũteithĩrĩria mũndũ ũrenda gwĩka ũndũ. Rĩu nĩ marateithĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Duma Boko gũtuĩka president wa bũrũri wa Botswana. Ĩ Botswana ĩkoragwo ha? Botswana nĩ haha ũguo kĩanda haha, ũkĩikũrũka na South Africa. Oh, Ĩ, Botswana. Tanzania, ũkũgera Tanzania. No ũgerera ĩyo, no ũngĩgera, by the way. Oh, ũikũrũke ũguo. Tiga ndũgĩtiga Malawi na Mozambique, ũingĩre kũu. Na andũ a Botswana metagwo Swana. Ĩ, Tswana. Na nĩ bũrũri mwega. Na Botswana nĩ bũrũri mũtongu, ndũgathake naguo tondũ rĩrĩ, capital city ĩtagwo Gaborone. Nderirwo ti Gaborone, nderirwo nĩ Gaborone. Gaborone. Ĩ, nĩ kũndũ gũtongu mũno, nĩ bũrũri wĩ mbere mũno. Ĩ, nĩ bũrũri ũthiĩte, nĩ bũrũri na kwĩ mbeca, kwĩ Nyingĩ. mbeca. Ĩ, ona ciringi yao rĩ, ĩ igũrũ. Nĩ hakuhĩ ciringi kĩndũ 30 kana 40 cia Kenya. Na he mũndũ Mũciri anjĩraga atĩrĩrĩ, Philip Mũciri anjĩra Botswana nĩ kũrĩ arimũ aingĩ mũno kuma Kenya. Mũno. Mũno mũno marutaga wĩra kũu, koguo twĩkuo kwa wũingĩ. Bũrũri ũcio ũrarĩ na mũndũ ũrarĩ na kĩama kĩrathanĩte kuo mĩaka 58, ta ũrĩa twathĩtwo nĩ kĩama gĩa KANU gũkũ. Rĩu mũthuri ũyũ Duma Boko ahe kambuni ĩyo wĩra rĩ, ĩramũteithĩrĩria kũingata kĩama kĩu kuma wathani-inĩ, na president wa bũrũri ũcio aratuĩka wa gwathana tamu ĩmwe. Gũkorio atĩrĩrĩ, tondũ rĩu Matiang'i nĩ ahe kambuni ĩyo wĩra rĩ, ũyũ witũ rĩ, ũyũ witũ nĩ wamuona, ũyũ witũ ũrarĩ Embu, hihi aya gũtuĩka wa tamu ĩmwe? Na ira ararĩ kũ? Ira ararĩ Kayole. Ĩ, ira ararĩ Soweto, iyo arĩ Embu. Ĩ, nĩ muonire ũhoro wa Embu. Ĩ, mũno. Ndigũteterithia tondũ ũcio nĩ hĩtũku. Rĩu rĩ, tũthi page 4. Nĩho ndĩ page. Kũratuĩka Matiang'i, Fred Matiang'i, nĩ mũkũmũririkana wega, ahete kambuni ĩyo ciringi mirioni 32 retainer fee, retainer fee. Na nĩ ĩraheo wĩra wa kĩ? Mũtigathiĩ, njetererai. Nĩ nĩkĩ? To lobby influential agencies and foreign governments. Haiya. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ũmenye ndũngĩathana bũrũri wa Kenya kana ndũngĩathana mabũrũri ma gũkũ Africa ũtarĩ na rĩrĩ na kũnyitwo mbaru nginya nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ta rĩu rĩ, kũnyitwo mbaru na kũu nja nĩ kwega mũno, nĩ gũteithagia mũndũ ona nĩ ũndũ wa tũthendi, tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president, campaign ya kĩo nĩ nditũ mũno, nĩ bataraga tũthendi. No Matiang'i twambe tũkururĩre, ndarĩ aranĩrĩra nĩ akarũgama. Acha, hatirĩ handũ arĩa arauga nĩ ekũrũgama gĩtĩ, ngwĩciria na No mweri wa mũgwanja rĩ, nĩ ekiranĩire thaĩri na kambuni ĩno ũranjĩra ĩtagwo Dickens and Madson. Makĩrwo atĩrĩrĩ, wĩra ũmwe, mũtigũgetha mbeca na gũtirerwo mũno nĩ nakũ, no nĩ kũratuĩka bũrũri ta wa Japan no maguthũke kuo. Magĩcoka makĩrwo mawĩra marĩa mangĩ mũkũruta: assistance in providing key personnel, training, equipment, technical assistance and development assistance. Ũhoro ũthiĩ na mbere na kũcaria mbia na kũigua na kũcaria kũungwo mkono na kũu nja wa bũrũri. No tareke ngwĩre, ndona atĩrĩrĩ, Kamau, kanyamũ Njoroge. no ĩgoro atĩa, tondũ Matiang'i rĩ, Boko ndarigwo atĩrĩ, Boko aratuĩkire president na ararĩhire raithi mũno, ararĩhire ciringi, arĩhaga ciringi mirioni 3 o mwaka, no Matiang'i ararĩha ciringi mirioni magana mirioni 32. Nĩ waigua twĩ mwaka ũrĩkũ na tũgathurana mwaka ũrĩkũ? Githĩ ti cia ihinda rĩu rĩothe tũkĩrĩ na mĩaka 3, tokorwo nĩ kũmaritaini mĩaka ĩno 3, na tiarĩ nĩ ambĩte akamane mirioni 8 agĩtigĩtie icio ingĩ, tondũ nĩ kũrecirĩrio we mwenyewe ndarĩ arauga, no nĩ kũrecirĩrio Fred Matiang'i nĩ ameragĩria gĩtĩ gĩkĩ gĩa president mata hĩndĩ ya President Uhuru. Ngathĩti ĩratũririkania atĩ Matiang'i was a powerful figure thirikari-inĩ ĩyo. Niĩ ndimũĩ mũno, we nĩ ũĩ Matiang'i? Ndĩmũĩ e minister wa rĩrĩ, no in person tũtioyaine. Ndĩmũĩ e minister wa interior, e minister wa Gĩthomo. ICT na minister wa gĩthomo. Ĩĩ. No niĩ nĩ ngũmũririkana agĩtũhoreria. Nĩwe wahoretie iria. Ĩĩ, kwĩ ndĩatũhoreirie. Ĩĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ twahoreirio. Ĩĩ, gũikara bũrũri ũkĩgĩa nduma. Ĩĩ, na nĩ ũndũ ũcio, Njoroge rĩ, ndeto itaruire niĩ ndigũciaria. No kũratuĩka Ndagiririo. atĩrĩrĩ, we ĩhĩ, kĩrĩa Matiang'i rĩ, ona Ruto aingĩra rĩ, in early days of President Ruto's government. Matukũ ma mũcacana ma wathani wa President William Ruto. Dr. Matiang'i endured harassment. Matiang'i nĩ anyaririrwo. Including summons to appear for questioning over a controversial raid at his Nairobi home. Nginya ona kũndũ etĩtwo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ Gwake gũtharĩkĩrwo mũciĩ. kwa mũciĩ wake. He subsequently relocated to the US. Ndakoragwo Kenya. Aikaraga America. Ĩni. Aya. Ndakoragwo gũkũ. Rĩu egwĩka kambĩni ya America. Kĩũria kĩritũ mũno na kĩega. Nĩ gwĩtwara kana nĩ gũtwarwo America? He kĩndũ tũtarĩ tũramenya. Nona mũthuri ũyũ wetwo Boko ũyũ Duma. Ũyũ wa Shinda Botswana. Ndahana Matiang'i nĩkĩ? Anageria maita merĩ akĩhotagwo, arahotire rĩa gatatũ. Koguo tũtingĩkĩmaiganania. Wanageria ndahana ũtarĩ wageria. Ĩni. Mũndũ gĩthurano kĩendaga ũkageria ũkagũthwo. Ũgathiĩ ũkanjia nditi. No ndĩrona Ruto president arũgamire rĩa mbere na akĩoya. Kwĩ andũ matarĩ magũthwo. Mũndũ ta Irũngũ Kang'ata, Dr. Irũngũ Kang'ata wa Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ũcio Na ũcio nĩ Kĩmani cabi wa ĩmwe. Matangi. Na Kĩmani wa Matangi. Nĩ Ũcio nĩ cabi cabi ĩmwe ĩmwe. ĩkaruruma. Ĩkaruruma. Ũrenda kũnjĩra no no kũria ndĩroria. Ndĩrauga, Na ndirĩ na unlike, ũru. unlike Mr. Mboko who ran presidential 3 times, Yes. it remains to be seen whether Matiang'i will make his debut in 2027. Ũrenda kũnjĩra Njoroge atĩ President Ruto no athi tamu ĩmwe. Ta nĩ tũthiĩ page 2. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ, Thĩna thĩna ũtahana ũkĩa, tondũ gwĩ thĩna na ũkĩa. Ũkĩa nĩ poverty. Na nĩ mũrũrũ kwĩ ngaita. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna no nĩ kũrĩ andũ mena ũkĩa. Na nĩũĩ kũhara ti gũthĩna. Ĩtiguo ndĩraiga gwĩ thĩna, thĩna nĩ rĩrĩ nĩ tuge kwendaga Nĩ kũgũra kwaga kĩndũ kĩndũ kwa ihinda kwa ihinda rĩu. rĩu. No kwĩ mũndũ wĩna ũkĩa ndoĩ kũrora nakũ. Na nĩgetha wĩtwo mũndũ mũkĩa he indo ithatũ ũtarĩ. Irio, gĩa kwĩhumba na ha gũkoma. Na gwa gũikara. Maũndũ mau matatũ ndũrĩ. Ũgacoka ũkaga nginya mwĩhoko. Ndũĩ ta rĩu Kamau mũndũ no akorwo atarĩ na gĩa kũrĩa ũmũthĩ, no he handũ arutĩte wĩra etereire gũkarĩhwo rũciũ. No ũkorwo ndũrĩ na mbia cia kũnyua cai rũcinĩ. Ũcio nĩ thĩna. No gũgĩkinya thaa 7 rĩ, he mbeca ũkũneo handũ. Ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ thĩna. Kũu nĩ Ũkĩa kũhara. ndũrĩ. Ũkĩa na andũ nĩ akĩrĩre bũrũri ũyũ Njoroge, andũ mirioni 20 ti andũ anini. Na kũratuĩka bũrũri wa Turukana rĩ, nĩ bũrũri wa Turukana. Turukana nĩ ndakuona. Nĩguo tongoretie no kĩa absolute poverty. Poverty ĩno ĩ Turukana ĩrehagwo nĩ kĩ? Twambe Niĩ ndirĩ ndona twĩyũrie kũndũ ũguo. kũngĩ gũtũmagwo mbeca nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩ, ta Turukana. Athũngũ matũraga kuona ikundi cia gũteithĩrĩria mũingĩ nakĩ nakĩ nakĩ. Ĩ. Tũgĩcoka tũkĩrwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru atĩ kwarĩ na maĩ monekire na kũu thĩ mangĩ sustain bũrũri mũgima mĩaka 70. One nĩ ngũririkana. How then? Nĩ wona harĩ andũ aya wonaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ mirioni 16 guothe Kenya nĩ makoragwo na thĩna wa irio. Kũrĩa irio maita ona rita rĩmwe kwa mũthenya nĩ rũgano. Ndakĩona kaũndũ kangĩ. Ũngĩringithania andũ arĩa maikaraga taũni-inĩ na arĩa maikaraga icagi-inĩ, ta rĩu arĩa maikaraga icagi-inĩ rĩ, nĩ aingĩ mũno mena ũkĩa ũndũ ũgakũmakia. Na gĩcagi kwĩ makua, twĩragwo kwĩ makua na mariũka. Na mariũka. Tondũ in terms of households, 3 million rural households lived in overall poverty in 2022 against 1.3 million urban households. Wega wa gĩcagi nĩ rĩrĩ, ona wa thĩna rĩ ndũhũtaga mũno. Irio nĩ kũrĩ, nĩũĩ nĩ kũu mĩgũnda-inĩ mũno ũgũthiĩ kũu wenje waru, wethe maite kana mũrĩe. Rĩu thĩna wa taũni, ũrwaga mbia. But andũ aingĩ arĩa mena thĩna, andũ arĩa me rural nĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa me urban. Ĩ ciana, Ona ciana irakĩhutio. tondũ ona ciana nĩ ihutĩtio nĩ ũhoro ũyũ, ũgakora atĩ mwana nĩ araga gĩa kũrĩa. Na niĩ ndiũĩ bũrũri ũyũ maũndũ mangĩ, mĩaka 60 na no tũhũtaga. Mĩaka 60 kuma twagĩa na wĩyathi na nginya irio cia nda tũtingĩĩhe. Kama nĩ priority ya thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ? Irio. Twambe tũhũne. Yes. Twahũna rĩ, twambe tũhũne biũ. Gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrararĩra bũrũri wa Kenya. Thirikari thirionie hĩndĩ ya ndundu ya maminista ĩraca, although ĩno nĩ ya mwaka wa 2022, tũtihetwo ya 23 na Na nĩũĩ 24. Njoroge irio nĩ cigwatanagio na maũndũ ma security. Ĩni. Mũndũ angĩhũta rĩ? Mũndũ angĩhũta ona niĩ ona nyonaga mũndũ angĩingĩra gwakwa nyone nĩ kũhũta aoe kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ anga ningĩ kũhũta nĩ natural Mũndũ instinct. no aiye nĩ kũhũta. Mũndũ no agere ngero nĩ kũhũta. Twarire ma. Ndakagere ngero, nĩoe ateme irigũ aikare thĩ hau arĩe no ti akue. Nĩona Gĩkũyũ-inĩ tene nĩ kwarĩ ũguo. Nĩ kwarĩ ũguo, In fact, na ona Mũgĩkũyũ tene akaga ikũmbĩ harĩa thome. Rĩa mũgendi. Rĩa mũgendi. Atĩ Kamau tondũ nĩ ũrĩhũta rĩ, ũgoka ũkoya kĩrĩa ũrarĩa, na ti ũkue ũkendie. Ũrĩre hau, Ũcitige o hau. Ona njiguaga tene nĩ wathiaga kwa mũndũ ũgaikara thĩ, ũkauna kĩgwa, ũkarĩa kahora, no ti ũteme ũthiĩ ũkendie. Nĩguo tota kwa wanja koyo ũyũ wa mananathi. Ĩ, ũndũ- warĩra mũgũnda. Harĩa Kamwangi. Warĩra mũgũnda ndũngĩnyitwo. Ĩ, ndũngĩũrio no ũru nĩ ume narĩo mũgũnda. Haya, rĩu tũrerwo Turukana rĩ, Turukana tũrerwo atĩrĩrĩ, kwĩna the highest proportion of poverty, gũgatuĩka 82.7% of its population, they live in absolute poverty. Yani harĩ andũ 10 thĩinĩ wa kaunti ya Turukana, ũmwe tu no wĩ kanyamũ, andũ 9 matirĩ nĩ nakũ. Warigania na kaunti ĩyo mariganĩtie ya Mandera, magoka andũ 2, waikĩikũrũka Samburu magoka 3, Garissa magoka 4, Marsabit magoka 4, ona Wajia, no Wajia nĩkuo gwakuhakuhĩrĩria 4. Wajia nĩ 4. Aya, Woka Nairobi rĩ, Nairobi nĩ mũndũ ũmwe wĩna thĩna. Kiambu tũrĩ 2, Kiambu tũtikinyĩte 2 biũ. Ĩ, Kĩrĩnyaga. Kiambu nĩ tuge tũrĩ 2. Kiambu Kiambu andũ nĩ harĩ andũ 10 rĩ, andũ 2 nĩo marararĩra, nĩ mũgarũ na ũrĩa Turukana ĩhana, kana Mandera kana Garissa. Kiambu nĩ opposite ya Turukana. Haya, Kĩrĩnyaga taguo, ona Embu. Embu ĩno tuona ũhoro weekend rĩ, Embu ĩno no andũ 2 harĩ andũ 10, less than a quarter of their populations living in poverty hau kĩanda. Njoroge, nĩ ũndũ Ĩ, wa he kaũndũ mathaa rĩ. ndona mĩciĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ atumia, female headed households, ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩratongorio nĩ atumia, toguo woiga. Have slightly higher poverty head count rates. Nĩ ĩrĩ thĩna mũingĩ. Mũingaingĩ. Mũingaingĩ ũkĩringithania na mĩciĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ arũme. Mũciĩ ũraigua atĩ nĩ wa mũtumia, atĩ gũtirĩ mũndũrũme mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio wĩ mathĩna maingĩ gũkĩra mũciĩ wĩna mũndũrũme. Kũndũ kwĩna ciana nyingĩ kwĩna thĩna mũingaingĩ gũkĩringithanio kũndũ kwĩna twana tũni tũnini. Na nini. Akĩrĩ guo irio cia ciana nyingĩ rĩ, ũtangĩkĩringitha ta rĩu ona nĩ kweragwo ũguo hĩndĩ ya BBI rĩ, Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ aingĩ rĩ, kĩrĩa Noguo mathĩna me maingĩ. Noguo mathĩna me maingĩ ũngĩkorwo na ciana nyingĩ na ũngĩakorwo na ciana nini rĩ, ona mũihũrĩre wa irio takĩrĩ kĩrĩa ta rĩu Njoroge, Ũndũ ũmwe. Mũndũ angĩkorwo na ciana 3 rĩ, na ũngĩe na ciana 8 rĩ, nyũngũ ĩrĩa ĩrarugĩra ciana 8 rĩ, nĩ tiyo ĩrarugĩra ciana 3. Nĩ tuge ona uma na mũtu ũmwe wa ngima, we wĩna twana 2, nake wĩna twana 4, mwaheo mũtu ũiganaine wa ngima, nona rĩu we Ũrĩa wĩna ciana nyingĩ rĩ, ekũitĩrĩra wothe iruga rĩmwe. We nĩ ũkũruga merĩ. One. Nyũngũ ĩrĩa ĩrugagĩra ciana nyingĩ ti ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩrugagĩra ciana nini. Hau kĩanda tũrerwo ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa HIV. Wa HIV. Mũrimũ ũyũ nĩ warwarirwo mũno bũrũri ũyũ, Nĩguo. no nĩ ũroraga arũme mũno gũkĩra atumia. Na nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ atumia nĩ mathiaga thibitarĩ maita maingĩ mũno. Yet atumia nĩo aingĩ marwarĩte. Arũme ti aingĩ mena mũrimũ wa HIV, nĩ atumia menaguo aingĩ, no arĩa marakua mũno nĩ arũme. Tondũ arũme matũthiaga thibitarĩ. Mũndũ ũrũme athiaga thibitarĩ eka atĩa? Ũngĩona mũndũ ũrũme agĩthiĩ Ahotererio. ũngĩona mũndũ ũrũme agĩthiĩ thibitarĩ, ahotereirio kũhotererio. Kwanja- Rĩu atumia tondũ nĩ mathiangaga thibitarĩ, ĩ nĩwe mũtumia kaũndũ kani thibitarĩ. Nĩateng'erie thibitarĩ na nĩguo kwagĩrĩire, by the way. Nĩguo kwagĩrĩire, nĩguo kwagĩrĩire, tondũ wagĩrĩire ũgakĩra ũguo ũkorora ũkahũrĩra kĩnuthia njenga, ũkamwĩra mũthuri no njũke gũgũcerera, wathiĩ mũgaikara thĩ nake hau kana ngecũ. Ikara gũturwo. Ĩ, ũtarĩ handũ ũgathimwo kana kanda ta Ĩ, gĩthũi. nĩwe no ũturwo makĩria wamenya nĩ wĩ mũrwaru. Ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ gĩthũi, agagũthima cukari, ũgathimwo pressure. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ingĩrwo ndĩna mĩrimũ ĩyo, gwĩka atĩa? Ũheo ndawa tene. Mĩrimũ ĩyo mĩingĩ rĩ, ĩrakũgia nĩ gũkorwo atĩ nĩ ikarangĩte mwĩrĩ-inĩ mũno. Nĩwona Kenya ĩno itũ, andũ arĩa mena HIV nĩ andũ 1,400,000. We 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 we! 1.4 million Kenyans mena HIV. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Na andũ aingĩ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩ, haha nĩ hegũkũmakia rĩ, nĩ andũ a mĩaka 15 nginya 34. 73% ya andũ arĩa mena HIV Kenya nĩ andũ a 15 to 34 years. Hau nĩ tweherete. Nĩ rika rĩrĩ rĩ gũkũ. Nĩ tweherete. Nĩ rika rĩrĩ rĩ gũkũ. By then Nĩ nĩrĩo ndĩramona na nĩrĩo rĩingĩ gũkũ. Nĩ aingĩ mũno, andũ a mĩaka 15 nginya 34, 73%. Harĩ andũ 10 arĩa mena mũrimũ wa HIV AIDS, 7 nĩ arĩa mena ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya 34. Mũndũ Na wĩna mĩaka 15 aciarwo rĩ? 15 araciarirwo just the other day, tũrĩ o gũkũ. Ĩhĩ, tũtiarĩ gũkũ, we warĩ gũkũ. Niĩ ndarĩ gũkũ. Mũndũ wĩna mĩaka 15 aciarwo 209. Aya. 209, ĩni. Haiya, 209. Ĩni. Ena 15. Aya, mũndũ wĩna mĩaka 34 aciarirwo rĩ? 90. 1990. Ĩĩ. Naite Eh, nĩ by nĩ the way, naite, 1990. Andũ a naite in a few years megũkorwo me 40. Tũitĩkire. Tũitĩkire. Aya, tathikĩrĩria, nona last year yothe, nona last year peke yake, last year andũ arĩa marathimirwo maroneka mena mũrimũ wa HIV AIDS rĩ, arũme nĩ 4,000 na atumia nĩ 8,900. Nĩ ndabũ. Nĩkĩ kĩratũma atumia nĩo mena mũrimũ ũyũ mũno? Ĩ tondũ ngwĩciria nonga ũrĩa maũndũ makĩhana. Atumia nĩ ndabũ ya Tondũ arũme. mũndũrũme ũmwe no akorwo na atumia aingĩ, koguo mũndũrũme ũmwe no agwatie atumia aingĩ mũno. Ah, Ĩ, nĩ ĩra make sense. It's making sense, ĩ. Ĩ mũndũrũme ũmwe rĩ, tondũ atumia matirĩ arũme aingĩ. Mũtumia no aikare na mũthuri ũmwe. Nĩguo. Ona nĩguo mũini wa rwĩmbo araugire. Araugire mũtumia mwega rĩ nĩ wa mũthuri nĩ wa ũmwe. Mũthuri ũmwe, nake mũthuri wĩ kĩo rĩ Hatinero mwega kana mũru, nona choice ya ciugo. Mũthuri wĩ kĩo nĩ wa atumia aingĩ nĩ gĩkũyũ. Tiga kweherera mũrata guo. Ũrĩkũ? Page 3, Karen Nyamũ. Karen Nyamũ. Senator Karen Nyamũ, your friend. Ndigũcoka gũkana andũ ruo na wanjĩra nginya Njoroge kũrũria nĩ mũrata wakwa, gũcoka kuga ndithe nĩ arata akwa, Njoroge kũrũria kwanja geithĩka. Nĩkĩ eka Karen? Karen rĩ, na ndikũtenderia mũno rĩ, ena gathirĩ atarĩhĩte ka nyũmba ya gũkombora Na kũratuĩka mũciĩ atĩrĩrĩ wĩ kũrĩa Runda. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, njanji ũgwĩtwo AH Nyoike nĩ aheanĩte watho kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩ mũnene wa borithi harĩa Runda ateithĩrĩrie andũ arĩa matahanaga gũtahana gũtahana. Ĩĩ, Nĩ nĩ moĩ acio auctioneers. atahani. Ĩĩ, mathiĩ mũciĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamũ, matahe indo ciake cia nyũmba tondũ ndarĩhĩte rent ya ciringi 1,200,000. No rĩrĩ, ndacoka Andũ kũnyita acio atĩrĩrĩ, maretwo rĩrĩ, o hanini tu wa gĩthĩnji, maretwo fantasy auctioneers arĩa mahetwo wĩra nĩ James Gĩcũrũ wa Kĩrũbĩ landlord ũrĩa ũtarĩhĩtwo mbeca icio wagweta nĩ Senator Karen Nyamũ. Ndamaka atĩrĩrĩ, nĩ ciarĩ thirĩ ndũrarĩ 1.2. Warĩ mbia cigana? 385. Nĩ kuongerereka Ngwĩciria nĩ gũciara ciongerereka. iciarĩte. No ndĩmere atĩrĩrĩ, acio marathiĩ gũtaha Karen matigatahe ũrĩrĩ, ũrĩrĩ ndũtahagwo. No twakĩrwo nĩ kĩrĩa kĩratahwo rĩ nĩ household items. Ĩĩ, no ũrĩrĩ ũtigagwo ũrĩa, mũndũ atahagwo ũrĩrĩ. Household items, ũrĩrĩ Wĩho ũrĩrĩ nĩ household. No nĩguo ona ũrĩrĩ tiguo mũno, ta kamau ũngĩtahwo thaburia na ikombe nĩguo ũngĩmenya, nĩguo ũngĩmenya ciĩ goro. Icio nĩ itahagwo, icio Naguo nĩ ciĩ goro? ikuagwo. Ĩĩ ĩĩ, nĩguo by the way ũngĩmenya. Ũngĩtahwo tũindo twa riko ũke ũke Ũthiĩ ũhatĩtwo tũindo ũkagũre rĩ rĩngĩ nĩ mbeca nyingĩ, no ũrĩrĩ ndũtahagwo, eh? Ĩĩ, mũndũ ndatahagwo Kamau nĩ ũrĩ ũrĩrĩ. waiywo kana kũndũ ũĩ gũkaiywo? Ĩĩ, nĩ njiĩtwo TV. Ithuĩ tũrĩ twakora gĩcagi mũciĩ gwitũ tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, nginya cukari, nginya iria karĩa mũgũbangaga gũthiĩ thukuru rũcinĩ, nginya kĩ gothe gatigatĩtwo, nginya thagiri. Imagine gũcokio thutha kũu. Rũgama page 6, Njoroge. Nĩ President hodi. William Ruto thutha wa kũingĩrĩrwo mũno nĩ araumĩrire na aretetera mũno mũthenya wa ira. Arathomire kanitha wa Catholic kũrĩa Kayole, kũndũ kũretwo Soweto. Nĩ ndĩrona mbica yake mena mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Icũng'wa na gavana wa Nairobi ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Na Sakaja nĩ araririe mĩario ĩngĩcinũra gĩkũyũ. Araugire atĩa? Atĩ mau mau ti hĩndĩ moka, atĩ nĩ ĩ nguo araugire. Nĩ ndĩratheka nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, anga mũndũ wothe ararora aranyita mũguo ũguo awona rĩ, enda kwĩgiria kĩndũ rĩ, no egirie na kũndũ gwĩtagwo Mount Imagine, Kenya. Araugire atĩ mau mau ti hĩndĩ moka, atĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ ma mĩaka 60 Ruto ndangĩmanina na mũthenya ũmwe, atĩ barabara icio irerwo cia mau mau nonyita ciagire gwakwo nĩ arĩa manakorwo kuo nĩkĩ. Ndĩ cikĩrĩ nyanjie ciagire kũrĩka. Tiguo rĩu arauga atĩrĩrĩ, to nginya irĩkio ũguo mũrenda, nona kwaga andũ, nona kwaga andũ gũcinũra. Atĩrĩrĩ, twambĩte kwaria ma bũrũri ũyũ wakagwo na mbeca ciao cia igoti. Cia igoti cia mũingĩ, nĩ ithuĩ tũrutaga mbia icio. Sakaja arĩhagwo nũ? Arĩhagwo nĩ mũingĩ. Mũingĩ ũyũ nĩguo arera ũguo? Ĩĩ, nĩguo arera ũguo. Oh, okay. Na njiguaga mekĩrire Njoroge wa Mũciri heho mũno. Absa. Ĩĩ. Twamwĩtaga Gũkũ. Absa, twamũĩ Absa. Ĩĩ. Deputy DG. Ũhĩrĩga kũmũigua rĩ, njiguaga ekĩrirwo heho mũno City Hall ĩno. Haiyaĩ. Andũ aya nĩ mamenye mathurirwo nĩ ithuĩ. Rĩu marakĩaragia kũrĩa, rĩu president arakĩaragia kũu mwena ũcio wa Kayole Soweto, kanitha wa Catholic, kũrĩa araigire arateteire mũbango wake wa SHIF na SHA. Na ũhoro wa nginya gĩthomo. Arauga atĩ cibũ rĩ, chief na neno ya nyũmba rĩ, atĩ nĩ ĩgũteithia mamirioni ma andũ aya tuona nĩ warikana tũgĩthoma andũ arĩa mena ũkĩa maume ũkĩa-inĩ, mahote gũikara wega, magĩe nyũmba theru na njega na mone ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo president araugire mũmũhe ihinda, nĩ araruta wĩra ũcio, na araugire ona mwana wake athomaga CBC. Nona One of my children is studying in the CBC system. Yes. Rĩrĩa atongoria arĩa angĩ matwaraga ciana ciao macukuru international, we augire mwana wake gũthiĩ CBC. Na nĩ araugire thirikari nĩ yandĩkĩte arimũ 56,000, Njoroge. Na nĩ araugire tiarĩ gũkinyĩria rĩu agĩcokeria kanitha nĩ atĩ nĩ marĩhĩte ciringi bilioni 5 Na cia MP ũgima wa wothe na mwĩrĩ. MP wothe nĩ araheo milioni 58, by the way. Each MP agake agake kĩrathi. President oho nĩ araheanire ciringi 300,000 kũrĩ kwaya ya kanitha ya ciana. Aracoka arera mũtungatĩri wa kanitha ĩyo atĩrĩrĩ, wiki ĩno rĩ, athiĩ State House agĩre ciringi milioni 5 Nigetha kanitha ũcio ũrĩke. Nyũmba ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri ndũroke ihenya. Ndũrĩ rĩu ũngĩrĩ State House, president akinyaga tene, rĩu ũngĩrĩ hau wa ici 5. No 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 mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, no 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 ndĩrakenio nĩ mĩario ya Icũng'wa. Icũng'wa ngo nĩ kwaria araragia ũrĩa kũrĩ rĩ, araigire nĩ megũteng'eria president nĩgetha president eke atĩa, tutakukimbiza. Nĩ waiguire kiugo kĩu? Ĩĩ, nĩ Kũhũpu nguire. Bunge nĩ kũhota gũteng'eria president nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya mothe marerwo rĩ, magererio kĩ mũtaratara wa watho. One. Ĩtiguo? Ĩĩ nĩ. Mũkenya ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ ka Arenda atĩ agunĩke thĩna nĩ wa na ihenya. mĩtambo, atĩ kana nĩ thĩna wa kĩ wĩkuo. Mũkenya arenda atĩrĩrĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, ithuĩ tũtirengirwo mbia na ndĩraigĩte o rĩngĩ mũthenya ũngĩ twarengwo mbia rĩ, Cireka niĩ ndigathiĩ kũheo story. One ngore ũtungata ũrĩa ndĩhĩire. Haya, mũkenya arenda atĩrĩrĩ, nda apply university model ĩno kana nĩyo tũgũthiĩ kana tũgũcokerea ya tene rĩ? Ngaheo mbeca itekũrorwo baba na mami. Haya, rĩu ta njĩra mean testing rĩ, akenya matirenda gwĩkwo mean testing, by the One. way. Good. Ĩ nĩ ũrĩ namba cia mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa? Kimani wa Ichung'wa? Aca. Ona niĩ ndirĩ. Ndirĩ. Mũndũ ũngĩkorwo nacio no ahe. Kimani wa Ichung'wa. Namba ya mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa tũmũhũrĩre nĩgetha tũrĩmwĩta gũtarĩria maũndũ maya. Araigire Tondũ ona atĩrĩrĩ. makĩhũragwo rĩ, nĩ wega kũmathikĩrĩria. Ona araigire atĩrĩrĩ, arairie president atĩrĩrĩ, ndũteng'eretio, nĩ tũgũgũteng'eria. And if that is true, that's a good thing. Although Kamau, bunge nĩ ĩkoragwo independent? Do we have an independent Kũringana na parliament? Raila Odinga, bunge nĩ yagũrirwo. Tondũ Karua aratwĩra atĩrĩ haha, the Ruto regime is playing with fire. Ĩno thirikari ĩrathaka na mwaki ĩno. Ĩrathaka na kĩrĩrĩmbĩ. Ĩno nĩ onire kĩrĩma nĩ kĩanjia gwĩka atĩ mũronire Embu. Nĩkĩrakana. Na inyuĩ andũ a Embu, tondũ tũngĩmũgetagĩra rĩrĩa tũramuramura. Mũtigekage, mwĩkage Monday. Ĩĩ, Monday. Nginya Thursday nĩgetha tũkamuramura. Nĩgetha tũkamuramura. Rĩu ndĩraheagwo ũhoro ngerwo ndeto ũrĩa irarĩ na cama magathĩti-inĩ. Mũngĩretereire nĩgetha tũcirokere tũthi page 7. Na Embu nĩ kwega ĩ? Embu nĩ bũrũri Embu nĩ mwega. bũrũri mwega. Ona nyonaga tarĩ kuo mami aumĩte. Embu? No nĩ ngũgĩcira nĩ ndĩmũria kana aumĩte Embu. Nona kawĩrũ kau ka andũ a Embu he kaũndũ. Nĩkĩ to mwembu maitũ wa Kang'ethe geithĩka mũno wĩ kũrĩa nĩ magumu. Ndarĩ na ũru arĩa harĩa cũcũ. Mwembu geithĩka mũno mũno Cũcũ wa mũno. Kang'ethe. Page 7 tũrerwo rĩu rĩ, tũrathara na Uhuru. Mũndũ othe nĩarenda gũcemania na Uhuru. Ĩni. Ngwĩraga nĩ Gũtirĩ mũndũ kũmenagwo. ũtarenda Uhuru. Nĩ kũmenagwo. Ũrĩendwo Uhuru nĩ mwĩ nĩ amwĩrĩte rĩu arerirwo nĩ andũ a Embu mũnene mũnene. No arangenirie. Nake. Unajua mimi siku hizi sinanga mastori mingi. Na wochi tu Kamau na Njoroge Inoro Ndĩroragĩra rũcinĩ. tu mamuramura ngathĩti na ngacoka ngathikĩrĩria Jeff Kuria mena Nyox. Ũhoro wakwa ngarĩkia. Ngaigua muziki niĩ ngahorera. Nĩ egũkenererwo nĩ mũingĩ, mũingĩ ũgũkena mũno nĩ Uhuru. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũmenagwo. Ũrĩendwo rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramwenda nona nginya mwena wa Ruto wa president marakĩenda Uhuru mũno nĩgetha macoke, tondũ nĩ kũratuĩka mũgambo wa Uhuru nĩ ũkaiguĩka kũringana na Professor Peter Kagwanja. Kagwanja nĩ ũmwe nĩ tũmũrehaga Mũno, gũkũ. Kũringana na Professor Peter Kagwanja nĩ atĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ kwĩna meciria ma atĩ ũrĩa Uhuru akoiga andũ nĩ makaigua, thutha wa andũ kuona Uhuru nĩ amerite na ũrĩa amerite nĩguo rĩu nĩ maramwĩtĩkia. Tene matietĩkagia ũrĩa Uhuru aroiga. Rĩu tondũ wa ũrĩa kũhana rĩ, rĩu andũ nĩ marona ũrĩa Uhuru agatwĩra tũtikamũkararia rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ othe marenda gũkorwo harĩa arĩ. Nĩ Njoroge ona niĩ hana Uhuru. Ta thikĩrĩria, nĩ rĩrĩ nĩ madam wĩtagwo Betty Esawa. Beti sawa ũrĩa wa kũrĩa Mũrang'a nĩkĩ eka Beti ningĩ ngũthomera ũrĩa aigĩte haha ta thoma na ũthome ũrĩa handĩkĩtwo tondũ ndikwenda tũtitimũrane na mũtongoria ũcio. Harauga atĩa atĩ Betty? According kũringana to Murang'a woman representative Betty Maina na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Jerry wa Maina, President Ruto's inner circle is stopping at nothing to get Mr. Kenyatta's support. Andũ harĩa thĩiniĩ mũno Riko. Riko kwa Ruto nĩ mareka juu chini ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ magĩa na support ya Uhuru wa Kenyatta. I know many things about this government. Ũcio nĩ Betty. Niĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ thirikari. I confirm to you that the president and his predecessor are talking behind the Na scenes. no ngwĩre atĩ President William Ruto na President Uhuru Kenyatta tondũ wanatuĩka president ũkĩrĩ president wa kana rĩ, nĩ maranagĩria mũtekuona. Nũĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty araiguire ũhoro ũcio kũ? Twĩre araugĩire kũ. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Kogi. Ĩĩ. Kogi investor nĩ ũmũĩ. Kogi nĩ ndĩmũĩ investor tũrarĩ nake hoe kũrĩa Nĩ arĩ Shandia. Kona TV. Ĩĩ. An online platform. Nĩkuo Betty araragĩria na nĩkuo Betty augĩire atĩ niĩ na Kogi Nĩ mũmũhandaga. Ai, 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 ai. Ehe. Betty karibu sana nĩ ngũgwetha mheshimiwa. Hatirĩ Rĩu rĩ, thĩna, ĩĩ. kwĩna andũ angĩ maretwo Gachagua loyalists ta Karanja wa Meki. Gachagua loyalists are banking on two possible scenarios. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na andũ ake marorete mena mĩguĩ ĩno. Ĩrĩ Mũguĩ wa mbere. loyalists na sympathizers. Ngai tiga kũmeta ũguo. Nĩ ngathĩti. Nĩguo ngathĩti ĩrameta sympathizers. Loyalists, Gachagua loyalists and sympathizers. A win Loyalists, in courts. Ena mĩguĩ ĩrĩa arongoreirie. Mũguĩ wa mbere nĩ kũhota cira igoti-inĩ. And number two, if push comes to shove, to play the kingmaker. Haya, Gachagua na maũndũ merĩ arongoreirie na andũ ake na arĩa maramũrũmĩrĩra. No akiuga atĩrĩrĩ, arorete mũguĩ wa mbere athiĩ igoti-inĩ ahotwo, ĩgirĩrie impeachment ĩkamwĩtĩkĩria arũgame thutha-inĩ, kana atuĩke nĩwe ũkorota nĩwe ũgathana thutha-inĩ. Kingmaker nĩ mũndũ ũrĩa ũkorotana. Kana tiguo? Nĩguo ndũhĩtĩtie, no rĩrĩ hena mahĩtia Gachagua ararutwo ma atĩ nĩ acinũrire nyũmba nene. Andũ matie mariganĩrwo. Tũthiĩ page 14. By the way, Kamau, nona ciugo cia kanua gaitũ ihana mũguĩ. Waima ndũcokaga. No no ũkĩgeria kuga sorry rĩ, kaingĩ Nĩ nĩremaga gwĩka atĩa, nĩremaga Nĩ ĩritũhaga. Nĩ ĩritũhaga especially ko kĩrĩa waruta rĩ kiuma na damage. Nĩ tũrĩkie na page 14 Njoroge. Wabici gwa seneta wa Naikuru Tabitha wa Keroche. Nĩkĩ gwathiĩ? Kũratuĩka nĩ iherero. Kũruta wĩra wabici ĩyo nĩ mathĩna. Nĩ ngathĩti thoma. Ta thoma matikũgeneni. Kũruta wĩra wabici Nĩ kwa handĩke- seneta wa Naikuru nĩ iherero. Rũgama, Nĩ Nakuru thiota-inĩ. Senator Tabitha Karanja's office has been rocked by allegations of financial mismanagement and mistreatment of employees. Njoroge wandĩkwo wĩra kwa Keroche kwa mheshimiwa rĩ. Kwa office yake, ti gwake. Wandĩkĩrwo mũcara wa ngiri 25 na wandĩkĩtwo nĩ thirikari ũneagwo ngiri 11. 14 igathiĩ kũ? Ikarutwo. No. Ndiũĩ twĩre. Ũragĩthoma ngathĩti na yandĩkĩtwo na gĩthũngũ na nĩ wĩ Some gĩthũngũ. employees were reportedly receiving only half of their contracted salaries, Hey. with some even going without pay altogether. Hey. For instance, Hey. employees who had signed contracts for salaries of 25,000 were receiving only 11,000 shillings monthly. Ici ingĩ 14 irathiĩ kũ? Ndiũĩ, ndiũĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma wabici ya seneta wa Naikuru ĩnyarire aruti a wĩra. Rĩu kwĩ mũndũ wĩtagwo Nancy Wanjama. Na andũ kũrumwo. Nancy Wabici Wanjama ĩyo. rĩ, Nancy Wanjama andĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda, gardener. Ta igue, she was unlawfully terminated with no reasons. Abutirwo wĩra hatarĩ gĩtũmi. Njoroge wabici gwa Tabitha, Senator Tabitha, andũ marumagwo makĩnyũrũragio. Ta igue kwanja ũyũ. Magĩtagwo kamũndũ gaka kau. Atumia kũ matingĩruta wĩra. Nĩ ngathĩti ĩtarĩirie wega mũno. Ta igue ũrĩa, ta igue, ta twambe tũcoke rũgano rũrũ rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Nancy Wanjama. Andĩkĩtwo contract ya mĩeri 60, ĩyo nĩ mĩaka ĩtano, ĩrĩa yanjagĩrĩria mweri ũmwe wa Oktoba mwaka wa 2022. Nĩ ndĩraona ũguo. She was given a backdated termination letter with no explanation for her dismissal. Aheirwo marũa macokie na thutha matukũ matarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũbutwo wĩra. Njoroge wa Gĩthĩnji ndũnjĩtĩke. Oi. Wabici ĩno ĩkĩrĩ iherero kũruta wĩra kuo gwa seneta wa Naikuru. Ona na kwĩ mbeca ciraga. By the way kwĩna mbeca nyingĩ mũno iraga. 8,300,000 ciĩha. Atĩrĩrĩ. 2,100,000 cia kũrĩha andũ mĩcara. Njoroge wa Gĩthĩnji. 2,200,000 cia public engagement. Koguo seneta nĩ mũheagwo mbia. He. Nĩ maneagwo mbia. Atĩ kĩ Kamau? Ta thoma rĩrĩ. 8.3 million. Allocated to Miss Karanja office was misused. Haya ikũrũka rĩu tũthomera hau hangĩ hothe. The funds, mbeca icio wanjĩra 8.3 million. Ona kabaru tũmuramure ĩno tu. The funds according to the petitioners were meant for various operational costs but were allegedly diverted for unauthorized use. Rĩkia gũthoma na gĩthũngũ guothe. The funds in question include 2.1 million shillings earmarked for salaries. Koguo nona mbeca cia mũcara ciho. No yara handũ harengwo handũ haneo 25 ciake ciothe aranengerwo 11. 11. Haya. Ikũrũka. 2.27 million shillings for public engagement. Yani hetwo nginya mbeca cia gũikara na mũingĩ. 2.33 million shillings for research and training. Nĩ maneagwo mbia maseneta ndamenya rĩu. And 1.6 million for printing and advertising. Mr. Macharia in his affidavit. Mr. Macharia tuona no. Mr. Macharia rĩ. Ũyũ nĩ mũikari wa kũu. Nĩ mũikari wa kũu Naikuru Benson Macharia. Nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte cira. Mathiĩte igoti-inĩ makiuga milioni ici 8,300,000 rĩ nĩ cianangĩtwo. Mr. Macharia in his affidavit accused Senator Karanja and others in her office of collusion and fraud. Njoroge wabici ĩno ti njũru, nĩ toxic. Toxic nĩ kĩ? Toxic nĩ kũndũ kũhana thumu. Kũndũ ũkĩraga rũcinĩ waigua nĩ ũgũthiĩ ũkaigua ngoro ndaihũra maĩ. Yeah. Toxic environment with many employees reporting a sense of fear and duress in their workplace. Tũrĩkĩrie hau ngathĩti ĩyo ĩtagwo ngathĩti ya Daily Nation. Na nĩyo yandĩkĩte ũhoro ũcio wa kũrĩa. Ithuĩ tũthomaga ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Yes. Tũikĩrie nĩgetha tũke tuone ngathĩti ya rĩrĩ. Yeah. Ya The Standard. Nĩguo. Yes. Na wageithio nĩ Karanja wa Meki. Karanja wa Meki rĩ. Nĩ wheel dealer. Nĩguo rĩu rĩ. Nĩtũingĩre ngathĩti-inĩ ya Standard tondũ mathaa nĩ mathiu mũno na nĩndĩramenya nĩ ũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre. Tondũ nĩ mwahagũrire rĩ. Tondũ nĩ mwandutire gĩtĩ-inĩ rĩ. Rĩu nĩ kwega. Rĩu nĩ kwagĩrĩte mwanyingata. Angĩkorwo nĩ ndarĩ kĩgwatio kĩanyu kũruta wĩra rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ũroria. Angĩkorwo nĩ ndarĩ kĩgwatio atĩ mũtiraruta wĩra ndĩragiria ndĩrahĩnga thirikari ĩrute wĩra rĩ. Rĩu ndehera rĩ. Mwagĩte kũruta nĩkĩ? Angĩkorwo niĩ niĩ ndagiragia andũ marigitwo mathiĩ thibitarĩ rĩ. Angĩkorwo nĩ ndagiragia thibitarĩ ikorwo ndawa rĩ. Angĩkorwo nĩ niĩ ndagiragia gĩthomo gĩa CBC rĩ. Angĩkorwo nĩkĩ kĩngĩ gĩthũkanĩte Kenya? Ĩrĩa ĩrarehe maũndũ marĩa maragia a Kenya nĩ maũndũ matatũ. Ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo kĩa university, na ĩyo ĩngĩ nĩ kĩ? Na corruption ĩrĩ hau. No marĩa matatũ biũ. Ona irio. Marĩa matatũ biũ, he maũndũ matatũ marĩa mũkenya wothe aramarora. Marĩa mararirio nĩ bishofu a Catholic. Nĩ kũratuĩkire kwĩna rĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo overtaxation. One magoti maingĩ. Kũratuĩka kwĩna kidnapping. Andũ kũnyitwo mĩgwate. Na ũhoro wa cina sha. Ũhoro ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tondũ nĩ meheririe Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Deputy President wa kerĩ wa gũthurwo nĩ mũingĩ. Mũririkanage na andĩka hau atĩ Gachagua nĩ gũthurwo nĩ mũingĩ. Andĩka hau. Andĩka hau Njoroge. Rĩu no menya wanjĩra nyandĩke. He kamũndũ nona tũmũndũ tũrĩa tũrĩ twa Nigeria. Tũranjĩra atĩrĩrĩ andĩka Gachagua nĩ wa gũthurwo nĩ mũingĩ. One ta andĩka atĩ Gachagua kĩndũ kĩ nĩ wa kwamũrwo. Nona Gachagua andĩka hau. Nĩ ũkonete? Nĩ ndĩkonete. Matiagĩkoire haha. Nona andĩka hau. Tũkiuga haha andĩka hau. Andĩka hau atĩ Gachagua nĩ wa mũingĩ. Nĩ ndandĩka. Kĩndũ kĩ nĩ wa kwamũrwo. Na angĩkorwo Gachagua nĩ ũrarĩ thĩna rĩ. Araiga atĩrĩrĩ, if Gachagua was the problem and you hiked taxes. Angĩkorwo nĩ niĩ ndarĩ na thĩna na nĩ muongereire magoti rĩ. Why don't you review it downwards now that he has left office? Na rĩu tondũ nĩ akiumĩte wabici rĩ, mũtikĩgũithia magoti. Angĩkorwo Gachagua nĩ watũmĩte magoti mathiĩ igũrũ rĩ, rĩu na ndarĩ wabici nĩ mwamũrutire rĩ, mũtikĩgũithia magoti mau muongereire hĩndĩ yake. Ĩ tondũ angĩkorwo Gachagua nĩ warĩ kĩremithia. Tathikĩrĩria Gĩa bũrũri ũyũ He rĩ. ũndũ wa makia. Rĩu tondũ ndarĩ wabici mũtigĩtũhingĩria maũndũ marĩa Gachagua akĩgiragia. You are right. Tacoka hau page ĩyo ĩngĩ ũrona twana Thengiũ nĩ tũrĩ kĩrathi. kũnjĩra I'm right. No no no, akĩriguo handĩkĩtwo. Nĩ ndikwenda gũcokeria ngatho tondũ anjĩra you are right Kamau, rĩu ndacokera atĩ thank you. Oh. Tondũ ti kaingĩ mũndũ eragwo ũguo. You Rĩu are right. ũnjĩrĩte I'm right no ũgũtũmwo mũthona no ngũgũrĩre cai. Ehe. Haya, nona thirikari ũguo ĩraiga atĩ arutwo othe a KCPE nĩ mathiaga secondary school. Ĩĩ. The number of students sitting for KCSE tell a different story. One of consistent decline. Ũgakora atĩrĩrĩ, arutwo ta rĩu kwĩna arutwo 200,000 toĩ kũrĩa mathire. Mekire kĩgeranio gĩa KCSE, gĩa KCPE, no twathiĩ high school tweka twatara arutwo arĩa othe me high school rĩ, na arĩa marekire KCPE rĩ, tũraga arutwo 200,000 meku. Meko mathiĩte kũ? Ciana icio ithiĩte kũ? No amenye Yes. mbeca ciao cia capitation nĩ ineanagwo, nĩ makoragwo mabangĩirwo in the physical planning. Nĩ ndakũigua. Kamwe ta rĩu tũngĩkorwo atĩrĩrĩ, uge atĩrĩrĩ wĩna arutwo 1,000, koguo thirikari nĩ ĩneanaga mbeca cia arutwo 1,000, no arĩa me kĩrathi nĩ manana Nĩ rĩ. manana. 200 rĩ, mbia cia arutwo 200 ciĩha? Nĩ twĩyũragia ũguo. Nĩ mũthako ũrĩkũ ũyũ ũthakagwo nĩ Nĩkĩo arimũ? ũraigua ĩgĩtwo chronic wastage as 200,000 students drop out. Wĩitangi ũtarathira. Ngwenda tũcoka rĩ mbica ya Rigathĩ wa Gachagua wa Gĩthĩnji, if you don't Ena mind. gaka nĩ kana kanini kana nĩ Gaka nĩ kana ga kairĩtu gathiĩ Oh, a young kũmũgeithia. faithful. Yes, gakenete mũno. Gathondeketwo njuĩrĩ Nginya wega. ciana nĩ irenda Gachagua. Na gathondeketwo njuĩrĩ wega i. Wega mũno. Nĩ ndĩrona Malala agĩtheka harĩa kando, ngona Pastor Dorcas agĩtheka. One. Ũyũ nĩ ũyũ nĩ Ũyũ ndona tarĩ senator wa Senator wa Kajiado. Onake etagwo Lenkwi. Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ, marĩ kũrĩa Kĩrara Pond PCA ngwĩciria nĩguo etagwo. Rĩu rĩ, githĩ ndũkuona mwana ũyũ nĩ aũkana mũno mena mũnene hau? Na mũnene ũkona nĩwona hena kũingĩrana, hena wendo, he ũngĩ ũrarĩrĩirwo nĩ mwana. Karitu Karitu gaka rĩ, nĩ atĩa kagĩkorwo gakĩra deputy wa tene? O kũmũgeithia na kũmwĩra twĩyũmĩrĩrie nyũmba itũ. Tukazane. Kamau we nĩwendete twana ta niĩ? Ĩni mũno. Na twana tũkorwo twĩ honest. Ĩĩ. Na nĩũĩ mwana ũkĩmũhenia. Nĩũĩ mwana amenyaga na kĩ nĩ ũramũhenia? Na maitho. Ũkũrora maitho. Na no wĩyũrie, mwana nĩ ũkaga kũrĩ we gũkũria ũndũ nginya wĩ mũciari? Ĩni. Kana child come to your space Ĩni. na aigue safe, Ĩĩ, nĩ aigue agĩrĩirwo ĩni gũkũria ũndũ na ũmũteithie na ũmũgatare. Nĩ ũkuona ũrĩa mwana ũyũ egũkena mena Gachagua hau. Mbica thaka mũno na njega. Tarora Kwĩ manyoni marĩa marĩragĩrwo nĩ ciana, ciana itimakuhagĩrĩria. Ĩĩ. Tarora Mombatha ũrĩa kũhana. Page kĩ? Page 2. Page 2. Kibarani dump site. Ta magogo nĩ Kibarani. Na kwĩna magogo, maya nĩ magogo kana nĩ matũ? Ĩĩ, nĩ magogo marĩa rĩrĩ, marĩa manene ma iria-inĩ. Ĩĩ. Nginya nĩ maraharass residents. Ũguo mũndũ agĩthiĩ Mombatha. Mũgĩthiĩ Mombasa Mũgĩthiĩ Mombasa mwĩmenyerere. Mũgakora magogo. Ĩĩ, Harĩa it's a total Kibarani. menace. Harĩa Kibarani. Maya no makue nginya mwana. Na tiga ũguo igue, the bird is cunning. Cunning nĩ kĩ? Kĩndũ kĩna wara. Na kwĩhitha. Ĩĩ. Always stalking people for opportunity to steal food. One, nĩ ciĩ wara mũingĩ mũno wa nginya kũhĩngĩca andũ nĩgetha ciiye irio. Nĩ magogo moru gĩkĩ ndakũra nĩ gĩgũthiĩ na mwana. Na menya nĩ tũrorete gũikũrũka Mombatha nĩ ũndũ wa thigũkũ. Ĩĩ. Rĩu mwĩ harĩa ũguo bichi-inĩ mũkĩrĩa rĩ, magogo magoka magakua irio icio. Na nĩ gĩkocaga nginya homa. Ĩĩ, na magogo maya marehetwo nĩ gĩko kĩ harĩa Kibarani. Gĩko kĩu ĩ Kibarani nĩ ha? Kibarani harĩa nĩ ũkĩingĩra Mombatha. Nĩ ũhonaga nĩ kĩrĩa nĩ ndaraca. Rĩu nginya Kenya Airports Authority ĩtũmĩte andũ maingate magogo maya nĩ ũndũ wa ndege. Oho, ĩ kweri tondũ ndege yũka kũgwa kĩharo nĩ ĩkũgũthwo nĩmo. Na nĩ maingĩ. Na nĩ maingĩ mũno. Rĩu andũ mahetwo wĩra. Nona na gũkũ rũgongo tũkĩgio nĩ Mau Mau Road. Rĩu Mombasa Na therũ. Na therũ. Mombasa maragio nĩ magogo. Na menye mwaikũrũka Mombatha wĩmenyerere kĩgogo gĩkĩ nĩ gĩgũtunya irio. Wagũrĩra mwana yogurt gĩkũhĩtũka na yogurt ĩtarĩ wona. One. Nona ũrĩa ũthiaga ũguo na bara atĩ rĩu wĩ tourist. Ũkĩrĩaga marigũ. Atĩ ũtwarire mũndũ waku mũgakene Mombatha. Atĩ Magogo. wamũgũrĩra nĩ kũrĩa kũgũragwo ka ice cream. Page 10, Kĩrahĩtũka nako. Magogo mau mekũhĩtũka nako. Page 10 Njoroge twarie ndeto cia Thika Level 5 Page? Hospital. Page? Page 10. Maũndũ maingĩ tũtinatire tũgĩcokera ma ũrona tũkĩrũga page ici rĩ, nĩ marĩa mekuo. Thibitarĩ witũ wa Thika Level 5, good morning andũ a Thika. Thibitarĩ ĩno Njoroge rĩ, Ĩ, na nĩ thibitarĩ ya bata mũno. Na njega mũno. Thibitarĩ ya Thika Level 5 rĩ, yatuĩkire ya andũ othe. Yatuĩkire regional hospital. Ti ya Kiambu rĩu. Nĩ ta Kiambu nakuo nona Kiambu na Thika na Thika ciukagwo nĩ andũ nginya matarĩ a area ĩyo. Nĩ wona thibitarĩ ya Thika o mũthenya, andĩka hau, o mũthenya ĩthiagwo arwaru 2000. Njĩra rĩngĩ, njĩra ũguo wa njĩra. Andĩka hau atĩ Ĩ, kiugo kĩu gacokera mũno. Thibitarĩ ya Thika level 5 level 5 o mũthenya mamũkĩraga arwaru 2000 o mũthenya. Andũ 2000 mathiaga thibitarĩ ĩyo moimĩte Nairobi, Murang'a, Machakos, Kitui na Kirinyaga. Taigue known for its high quality healthcare services. Andũ arĩa marutaga wĩra kũu angĩkorwo tondũ twerwo nĩ ngathĩti yandĩkĩte known for its high quality healthcare services. Ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Kũrĩa wĩra warutwo nĩ tũriugaga, kũrĩa warutwo ũru tũkaugĩrĩria. In fact, ona wĩ mũrwaru atĩ bata wa gũthiĩ India, Thiĩ Kiambu. Thiĩ Thika level 5, mena maũndũ macio mothe nĩguo tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ Kagiri. Nĩ waigua thibitarĩ ĩno ĩ itanda cigana? 430 nginya ĩhĩ. 550. Ĩkarĩ thibitarĩ nene atĩa? Nacio thika ũci njiyũru. It's always full to capacity. Atirĩrĩ, gavana wa Kiambu wa Matangi rĩ, hĩ kũndũ gũkũ nĩ gũtwarwo indo nyingĩ kũringana na andũ ũguo ĩracabu rĩ, mongerere marigĩtarĩ. No atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ mongererwo ĩ, no nona nĩ mũrigo wa Kiambu. Tũgwĩka atĩa na andũ nĩmakĩrwarire? Nona andũ marauma Nairobi, Nairobi nĩ aingĩ ndĩkĩongerere andũ makauma Murang'a, makauma Machakos, Kitui, Kirinyaga. Kiambu ĩkuĩte kaunti ithano. Na tigo nona ĩyo ona ya Kiambu thibitarĩ noguo ĩhana. Ya nĩ tondũ wa kuhĩrĩria Nairobi, mũrigani ũrĩ tha. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩho rĩ, Thika nĩ harĩ ĩrĩ nginya harĩ ĩrĩ. Basi mũtikĩongongerera mĩhaka ya Nairobi ĩ ya Kiambu ĩthongathonge ĩ. Aca, nĩ thirikari ĩgĩtũma mbia, ĩtũme mbeca nyingĩ gwĩ thibitarĩ ciraruta wĩra wega. Kana Nairobi ĩkinye, Nairobi ĩkinye harĩa raini. Nona Kiambu yanjia Kangoya. Ehe. Ĩ thiĩ thiĩte ũguo. Nĩgetha nginya magumu gũke Kiambu. Kana ikũrũka na rũĩ rwa Kamĩtĩ. Kiambu ĩkinye, Nairobi ĩkinye rũĩ rwa Kamĩtĩ. Ĩtũke nginya Kĩrigiti. Basi Kiambu no rĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩguo woiga Kiambu yongererwo mbeca tondũ kwaria mawa matangia na stress ta njĩra wĩ gavana ĩno nĩ thibitarĩ wanengerwo 100 million cia andũ aku, no kũroka mabataro ma 1 billion. Ma kaunti iria ingĩ, tondũ kaunti ma ingĩ nĩ kaunti. ikiremetwo wĩra wao rĩ, na tũtiraiga nĩ kũremwo rĩ, nĩ kuo maraima magoka kũrĩa kwĩna ũtungata mwega rĩ, mationgererwo mbeca. Yes, ongeza Kiambu County pesa, page 10, Thika level 5 hospital. Iongezewe pesa. Yeah. O mũthenya ĩrathiĩ arwaru 2000. Tũtware sports. Ndũngĩaga kaũndũ ũngĩtwĩra kaira Friday ĩkinyĩte. Ĩĩ, nĩ mĩbira ya kĩrĩa, mĩbira ya kĩrĩa no ĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu haha mũndũ ũyũ ũrona haha rĩ, etagwo Matteo Letegi. Haya, nĩ Letegi. ta nyingĩ arĩ ta mũkaretegui. Etagwo Retegi. Retegi nĩ Mũitaliano. O, Retegi. Na arathaka wega ĩ. Araiga rĩu mũthaki ũyũ arateithĩtio nĩ coach wake wa kĩrabu kĩrĩa athakagĩra kũrĩa kũndũ ĩtagwo Bergamo, nĩ kũrĩa Italy ya rũgongo, kĩrabu gĩtagwo Atalanta. Rĩu Italy nĩ ĩkoretwo ĩgĩthaka wega. Italy hĩndĩ ĩratete thaha biũ, no rĩu nĩ ĩcokereirie mũbira wao wega. Nĩ wega. No rĩrĩ, haha kando rĩ, kũrarĩ na mbura gũgĩthakwo golf, na Kamau nĩ ngwenda ũingĩre golf, ũthakage golf. Nĩ njethaga rĩrĩ, nĩ njethaga Karanja wa Mĩgaa Golf Club. Kana Kĩmari. Kĩmari. Gratom kĩrĩa chairman wa Kiambu Golf Club. Ndingĩthiĩ Kiambu Golf Club. Nĩkĩ ningĩ? Ĩhĩ, ti kũũru. Nĩ kuo ĩ, ndirauga ndinauga ndingĩthiĩ kuo atĩ nĩ kũũru. Kiambu Golf Club nĩ kwega mũno, no ndĩna gĩtũmi Nĩndanyita. kwĩra rĩera-inĩ. No niĩ nĩ ngũthiĩ Mĩgaa. Rĩu waheo Rĩu ya Karanja wa Kiambu rĩ- Mĩgaa Golf Club rĩ, na ndindangĩmũrahũrĩra thimũ ndahũragĩra. Rĩu ta rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na kĩrĩa, nĩ kũrarĩ na mathako mega mũno ma Lady Captain kũrĩa Limuru. Na Michael Karanga rĩ, nĩ na Karanga nĩ mũthaki eh? Ĩ, Karanga ndekania nake. Nĩ mũĩ? Nĩ tiwa Dumberi Golf Club kana tiwe? Ndimũĩ. No Tiwe, ndeciria nĩ nĩwe. muonaga mũno ngathĩti-inĩ maũndũ ma golf, Michael Ĩni. Karanga. Ĩ, rĩu madam ũrĩa ũracindire rĩ, etagwo Rĩbũi. Rĩbũi. Rĩbũi nĩwe wacinda. Rĩbũi. Ĩ, Rĩbũi. Nĩwe ũcio wĩ harĩa kĩanda akĩneo iheo. Ĩ, Rĩbũi cia rĩ, Safaricom. Catherine Rĩbũi rĩ, aracindire na ũmenye handicap yake nĩ 31. Ngĩguo mũndũ handicap 31 rĩ, nĩ kuga ena karũgendo egũthianga. Ĩ, tondũ ũkaga wĩkaga ũtaragĩrwo atĩrĩrĩ, handicap ĩtaragwo atĩrĩrĩ, no golf nĩ kaũndũ karaihu mũno, no ngũtarĩirie handicap, no tareke ngũhute nena ndagĩka 2. Ndagĩka 2 nĩ kũigana. Andĩka hau. Macio arakĩrega. Andĩka hau. Kenya andĩke. Golf rĩ, Ĩ, golf, nyandĩke golf. Ĩthakagwo pa 72. Ĩ, ma tondũ niĩ ndi ũhoro wa golf ma. Pa 72 nĩ kuga atĩrĩrĩ, Pa 72. nĩgetha ũrĩkie golf yothe 18 hole rĩ, nĩ 72. Oh, marima 72 72. Aca, kũgũtha rĩmwe rĩmwe ũguo. Oh, maita maita 72. 72, ehe. Ũngĩikĩria mũbira yothe ũkinye nginya mũico na 72, wĩ pa. No rĩu aya nĩ andũ arĩa moĩ kũhũra golf. No mũndũ ũtoĩ kũhũra golf akĩanjia rĩ, nĩ ongagĩrwo maita mangĩ 38 kana 30 kĩndũ, kũringana na wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia. Ĩ, rĩu mothe magoka Icio nĩ ta thuranĩre. 100, nĩ tuge nĩ ta 110. Ĩ, nĩ 110. Rĩu wahũra rĩ, ta rĩu ũngĩhũra, ũngĩhũthĩra 110 rĩ, nĩ ũkwehererio icio handicap. Rĩu mũndũ rehagĩrĩrio icio handicap, ũkehererio. No rĩu mũngĩthaka na mũndũ pro, tondũ pro nĩ kuma scratch rĩu gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tondũ nĩ ngũgũtarĩria twĩnja, ĩ, nĩ ngũgũtarĩria. No rĩu ũrĩa ũracindire nĩ Rĩbũi. Rĩbũi aracindire kũrĩa Lady Captain kũrĩa Limuru. No menye Kiambu nĩ gũkorwo na ya captain, ona kuo nĩ gũkorwo na golf ya captain mũthenya wa Friday na Saturday. Nĩguo, good. Nĩ ngwetha Karanja wa Mĩgaa anyonie gũthaka mũthako ũcio, tondũ nĩ wakĩratha nduĩke mũthaki wa golf. Ĩ, ketũrĩkĩrie hau. Niĩ ngũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo David, Archbishop David Gatimo. Archbishop David Gatimo nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha wa AIPCK, na tũkorwo nake tũkĩrora ũhoro wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mĩciĩ-inĩ itũ. Ndũgathiĩ haraya, no Kamau mena mũndũ wa thahabu. Ũgwĩtwo Terry Maina kũrĩ thaa 1:30. Good morning.